All sugar imported, bagged or bulk, should undergo flesh tests and if found unsuitable for human consumption shall be destroyed by the multi-agency team. Yuma riboti ya kĩambĩrĩria ya maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya mbunge thutha wa kũhũnga mahũri nĩ kambuni iria irakuruhanio na ũrehi wa cukari ũyũ, amĩnĩsta na ũndũ ũmwe na honge itiganĩte iria ikoragwo ikĩhutania na ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ. Because there may be no time to debate it, it must be tabled so that it becomes a property of the House. Riboti ĩno ĩrĩa ĩronania atĩ ithimi cia cukari kuma kaunti 18 ũrĩa wĩkĩrwo thuthuria ndũrĩ na thumu mũthemba wa mercury ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana nĩwe ĩtũmire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge gĩganda kanini kega ekore hatĩka-inĩ akĩendwo atarĩrie na njĩra ndikĩru kana cukari ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra nĩ mwagĩrĩru harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. If it, we have done, honorable members, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. No ona thengia wa kamĩtĩ ĩno kũhe ihinda rĩa ciumia 2 gũtabania ũthuthuria ũyũ, aingĩ a mbunge matinaiganĩra na maumĩrĩra marĩa marekereirio makiuga riboti ĩno ĩrĩ na mĩanya mĩingĩ na ndĩnacokia ciũria iria irarongoreirio gwethera anja. It's very sad that today, this afternoon, we do not have a definite answer whether the sugar we consume has mercury or not. Secondly, we have not confirmed and we have no definite answer whether there was tax evasion and if it was so, who evaded, by who and by how much. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbunge gĩkĩendekithia ihoya rĩa kuongongerera kamĩtĩ ĩno ihinda makĩria rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao rĩkorwo rĩgĩteanĩrio kuona matinahota kũruta wĩra wao na njĩra ĩgwete na mendekithia mao nĩ maũndũ matangĩkinyanĩrio. To be honest, there is no need to even give these committees any extra time. This work has defeated them. Let us either rely on other investigative organs or we create an ad hoc committee of this House to deal with this matter. Thank Kũringana na riboti ĩno nĩ atĩ cukari ũyũ ũrĩ na ithimi nyingĩ cia cuma nditũ ta copper na lead gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Maobitha arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩhaka na ciĩgĩrĩrwo cia indo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja makĩorotererio njara. Ũthuthuria-inĩ wao kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ tu amu maũndũ ma magoti megũkorwo makĩmũrĩkwo nĩ kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra riboti cia mbunge ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Narok North Moitalel Ole Kenta. The only reason why it is progress is because the committee is still working. It is work in progress. But it is important that the committee also hears the feelings of members. Cukari ũtakinyanĩirie ikĩro ũkoretwo ũkĩhithũkio ihinda kwa ihinda thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri wagaguo ũrĩ mũtũrĩre wa arĩmi o ũndũ ũmwe na kambuni cia gũthondeka cukari iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Or even declare